Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega. Samido ni akoretwo agicogothwo ni fans ake muno na ciuria ciengie gitumi giake kwaga kuonekana bica-ini iria Karen aragikorirwo agipost nenda-ini ciake akionania uria birthday ya kairitu kao na Samido irakorirwo igithie na mbere. Bica icio ikionania ati Samido was nowhere to be found, na thutha wa Samido gukorwo agitindikwa na ciuria nyingi muno ni arakorirwo akirekereria video iria uronekana tarageria gutariria uria muturire wake utari at the moment, kuona we kuma akiume kuria USA kuona ende na ciana kamuturire gake na Karen gatikoretwo gakionekana guthie na mbere wega. Nditana gutenderithiria ndeto ici toria Samido acirekereria njitekeria tu gucokeria ngatho cia mwanya muno nindu wa guthie na mbere kunyitanira na ithwe. Muthenya wa ira Samido ndanakorwo akionekana in the photos iria Karen arapostire ciĩgie birthday ya kairitu kao na ni andu maranjirie gwitikia ati ni mafiu Samido na Karen nyamo are more apart than ever. Kuma riria Samido agikorirwo agithie kuona ende na ciana ndugu yake na muhikio wake Karen yonekanite kwaga cama, kuona Karen ndakoretwo agipost Samido muno ta hau kabere. Na umuthi thutha wa Samido gutindikwo muno ni fans ake na ciuria ni arekereria video gaka kurionania ati nyumba kwao na ende kuria we arakirugira na akorwo agitiga ndereti nene muno guku nenda-ini cia ukinyaniria itumi mwanya ikirutwo ni fans ake, kiria kingikorwo gigituma Samido akorwo mucii kwao na ende akirugira. Na kuri aria mahoria ndeto cia njatukano gatagati wa Samido na Karen makiuga Samido ni mutu wa ngima wa Raha Premium ako promotaga na Karen we ukuoyaga video iyo. Kuri na aria maregana na explanation iyo makiuga ati Samido ari mucii kwao na ende na mucii ucio wa guku Nairobi, na koguo Karen ndagikorwo akiri thiini wa nyumba iyo. Makiuga ati Samido akugeragia tu gutariria uria muturire wake ugitarie at the moment na gitumi giake gukorwo akiaga kuonekana bica-ini icio ciake na Karen na kairitu kao. Ni ndeto itagutenderithia makiria gucikinyia hau tucamanie na wa next one.